Mugikuyu oigire ritwa ni mbukio kana gutire ritwa ritangikuria mwana. Turacera itura ria Mwiki Kasarani tugatugwo na ritwa riri ria Maina wa Maguru, ritwa riria rikuritwo na ngumo nene muno guku Mwiki na Nairobi yothe kundu ya ruma. Hihi Maina wa Maguru no? Kama ritwa njitagwo Maina wa Maguru, ni ritwa famous na ni rio riakwa nginya ID. Niki ekaga Maina wa Maguru ri ndambirie kuruta wira na wira uria ndambirie guthondeka tile kana maguru ma ngari ma nduthi ma baithikiri. Na okire atia guku Mwiki? By now ndina miaka 21 koguo nitakuwa ni miaka itakuwa ndokire ri around 2020 au kana 2004 ni kaita ndimo ikarangu tondu na matura magikura nguraneirie namo tondu rĩu tarĩu ngĩũka hatirĩ na nyũmba nyingĩ cimũrona. Na tondu ngumo ndeigana mwene nyitanĩra nanie mwĩroreri tukiaraniria na Maina wa Maguru nigetha tumumenye wega. Nie ngetwo Timo Castro. Ritwa riu ona nginya muthikiri wa Mwiki wothe ni ende kumenya mundu ucio gwetagwo ri no ainfakiri makinya nginya hako makamba kurothia kana mundu ucio tuiguaga kana ucio tuonaga kana ucio tukwirirwo hari we wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia ngorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ĩno ĩingagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ĩno turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ĩno na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media tukunyite ugeni guko gwitu na tukuhoya gikoro urerorera video citu na ndurira subscribe tugakihoya usubscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ukorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa umuthi tugukwirite twiguku itura ria Mwiki Kasarani na ni twarikia gwethana na mundu gwitwo Maina wa Maguru uyu urakiona haha riu turera tukimenye Maina wa Maguru no na uria gwokire nginya gugikinya ati guku Mwiki o mundu ainaga Maina wa Maguru. Karibu sana guko gwito. Asante sana. Karibuni hapa kwetu. Huko niko gwetagwo Mwiki. Na ni itura rinene. Kono kiambire kuingira haria Luisambu. Kwiragwo kuingira itura ria Mwiki. Matigo Satoni kana Hunters. Magara itura ria Mwiki. Kama ni twajira Maina wa Maguru. Ni ritwa famous. Na ni rio riakwa nginya ID. Ni ndari cenjirie hindi ngika ndaruta wira ndachaguragwo. Na ndari thiege kadi ndipo affidavit ndipo Kenya Gazeti na naitweka Maina wa Maguru. We abo weterere hanini twabe tutigane na hau haritwa tuke riri who is Maina wa Maguru tuke hau haritwa na affidavit mothe ni tukwaririria no mbere ndaya tumenye twabe tumenya atiriri who is Maina wa Maguru wekurire atia guku itura ria Mwiki gwokire atia nigetha riu we wita Maina wa Maguru haria wambirie nigetha tukorwo tukinyite handu haha. Ritwa ri nigetha rikinye ritwa Maina wa Maguru ri ndambirie kuruta wira na wira uria ndambirie guthondeka tile kana maguru ma ngari ma nduthi ma baithikiri. Riu andu makauga atiriri tutwara ikuguru haya Maina nirio andu mambire kwa atiriri twatwara kuguru kwa Maina. Riu rikiambire kunyita Maina Maguru Maina ndatwara kuguru kwa Maina wa Maguru. Riu nirio riathire kinyita nginya ituika Maina wa Maguru kinya ituika famous thiini wa itura riri. Haya ritanatuika famous ri andu ni mambiririe waigwa Maina wa Maguru nigetha hakinya handu uretika waigwa andu makigweta Maina wa Maguru ukehugura gwakinyire atia hau? Hakinyire nginya riambirie kunyita ri
Rĩngĩ kĩona atĩ nĩ ndĩretĩkĩra tondũ wĩra ũrĩa wothe ndĩrakĩruta rĩ ĩra depend na magũrũ. Rĩu nĩ ndagĩtĩkĩra na ngĩtuĩka rĩu ndatuĩka Maina wa Magũrũ. Yes. Haya, ũgĩũka rĩu Maina wa Magũrũ nĩ watwĩra ũhoro wa gũcenjia rĩtwa Navi David. Ndĩrenda ũtwĩrethere ka process kau wega, ũtwĩre rĩu watigana na rĩtwa rĩrĩa wayetirwo nĩ mami wanyu na baba wanyu ũgĩũka rĩu nĩ Maina wa Magũrũ. Okay. Rĩtwa rĩrĩ nĩgetha rĩkinye atĩ nĩ rĩgwĩtwo nginya gwa thirikari rĩ nĩ kuona ndonire rĩu tondũ nĩ rĩkinyire rĩgĩtuĩkire rĩo rĩ na mũndũ wothe oka gũkorwo rĩo nĩ wĩha Maina wa Magũrũ. Kĩndũ gĩothe gĩthiĩ na mbere nĩ wĩha Maina wa Magũrũ. Mũndũ wothe kũingĩra gũkũ gwitũ Mwiki nĩ wĩha Maina wa Magũrũ. Rĩu nĩ ndonire tondũ nĩ ndĩrĩtĩkĩrire rĩ ngĩthiĩ na mũthee wakwa ngĩmwĩra mũthee nĩ ndĩrenda gũcenjia rĩtwa rĩakwa rĩtuĩke permanent gwĩtwo Maina wa Magũrũ. Mũthee ndaregire kĩnjĩra ati na thĩna we no marũa ngũkwandĩkĩra ndĩretĩkĩra ndĩ mũciari waku rĩtwa rĩu ũkũ nĩguo ũrakĩenda rĩ na nĩ warĩenda rĩ ngĩgarũra ngĩruta rĩa kũbatithio ngĩruta rĩa mũthee wakwa na ngĩkĩra rĩu gatagatĩ Maina wa Magũrũ. Koguo nĩ Maina arabu wa arabu Magũrũ rĩu nĩ surname. Aya Maina no nyende tucoke thutha hanini ni wokire Mwiki mwaka ũrĩkũ ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa gũthondeka magũrũ? By now ndĩna mĩaka 21. Koguo nitakuwa nĩ mĩaka nitakuwa ndokire rĩ around 2020 au kana 2004. Nikaita ndĩ mũikarangu tondũ na matũra maya magĩkũra ngũranĩirie namo tondũ rĩu tarĩu ngĩũka hatirĩ na nyũmba nyingĩ ici mũrona haha na after gũkinya rĩu nĩ hambĩrĩrie gwakwo kahora ngĩkũranĩria naho ona ngĩgũrĩra okuo ngĩakĩra ona niĩ koguo nĩ handũ hatheremete na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa. So rĩu nĩ nyona nginya kambuni mwĩcoka ciĩtaga Petans Driving School me harĩa Kĩanda no nĩ meitanagia na rĩtwa rĩrĩ warothiria andũ othe makona receipt book gũkũ area no meitanagia na rĩtwa Maina wa Magũrũ. Mũndũ othe wĩrutaga biacara haha oha Maina wa Magũrũ. So nĩ rĩtwa rĩthiĩte okorwo nĩ handũ siasa by the way okorwo nĩ ta siasa iria twekaga 2022 President mwenyewe Ruto arũgamaga ona ndathire kĩwanja ekagĩra kĩwanja gĩkĩ gĩakwa na ningĩ na tũgĩcoka tũkĩnyitana na namba 20 ĩno ĩrakuĩra haha rũgongo tũgĩkorwo tũkĩndũ kĩmwe yani handũ ha nĩ akũrĩte na rĩti imwe nene mũno nĩ tondũ wa rĩtwa Maina wa Magũrũ. Aya rĩtwa Maina wa Magũrũ nĩ tũraoka ũkĩingĩra ũguo Mwiki nĩ ũracemania na mabaũ ma Maina wa Magũrũ. Hihi rĩtwa rĩrĩ rĩgũteithĩtie atĩa kũngũrũ? Okay, rĩtwa wĩna rĩo rĩtwa nĩ rĩnene na Mũgĩkũyũ augire rĩtwa rĩtigana mwene. Rĩtwa rĩu nĩ rĩgũteithĩtie either financially ũkona rĩu rĩtwa rĩu nĩ rĩrarehe kĩndũ? Rĩtwa rĩu nĩ rĩngenagia tondũ tarĩu nĩ iguaga kũndũ ndetwo na gwatuĩka kwĩna kũndũ kwĩna occasion ya Mwiki na harĩa ndathi waigua mũndũ ndĩ shabiki wa mitandao na tarĩu nĩ iguaga twĩ mashabiki nĩ twatũgana kũndũ gwĩtagwo Blue Post, Blue Spring na kuko na andũ anene no rĩrĩa ndakinya kũu uigua mũndũ gwĩtwo nĩ twĩna mũtongoria ũmwe wĩ gũkũ etwo Maina Magũrũ. Yaani ũkona andũ acio nĩ marenda kũmenya nũ ũcio na magakenera rĩtwa rĩu ona ningĩtia ndakigua ngĩtwo. Yes. Okay, andũ nĩ mahũthagĩra mũno rĩtwa rĩu Maina wa Magũrũ. Hihi rĩtwa rĩu nĩ rĩakinya handũ kuona wĩna rĩtwa inene mũno na ũrutaga wĩra wa njua kari ta rĩngĩ andũ mageciria wĩna mbia mũno ũgĩkora ta rĩngĩ mũtũrĩre waku wĩ in danger nĩ ũndũ wa rĩtwa? Ndingiuga atĩ ndanakorwo ndĩ in danger tondũ okorwo ta wĩra ũyũ ndĩũruta nginya ũtukũ na ndidakorwo nĩ magerio mothe kana ngakorwo ngahahithio koguo nĩ kũnenda marĩendete yani nginya mwana akĩrĩtamũka ona nginya kana kani gagĩtamũka rĩtwa rĩu ona nĩgakenaga ngĩrĩtwo rĩtwa yani kũu nĩ ndĩrĩkenagĩra ngĩtwo ũguo koguo atĩ ti mbeca ndĩ nacio no nĩ rĩtwa rĩna ngumo njega atĩ ona nginya mũkũrũ wothe nginya cũcũ wothe akĩrĩtamũka nĩ igua gĩkenia nĩ rĩtwa rĩu. Ngwĩciria andũ othe mũndũ wothe angĩerethera mũndũ direction ya gũkũ Mwiki oragia si unajua kwa Maina wa Magũrũ ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno makĩria. No nyende ngũrie atĩrĩrĩ sifa cia gũkũ Mwiki nĩ gũkoragwo na sifa nyingĩ ta tuge itũra rĩa Dandora itũra rĩa Kayole sifa cia gũkũ Mwiki nĩ irĩkũ? Sifa cia gũkũ sifa ta rĩngĩ andũ kaũndũ karĩa andũ moĩkaine mũno kana moĩ ũhoro wa Mwiki? Kaũndũ karĩa mũno moĩ ũhoro wa Mwiki rĩ nĩ by the way kenjuge ndingĩringithania na Mwiki ũrĩa kũhiana rĩtwa rĩrĩ no rĩo rĩrĩ igũrũ
tondu taguona nginya ugithi icagi-ini uigua ta for example tagu kuri andu mathite Saturday uthoni na gukwera Eldoret na ria mathire MC waku akiuga atiriri andu amwe kime guku no ni twenda kwamba kumenya atiriri tutikuhingura gate ni tutonete maitha maguru tuiguaga yani ukona ritwa riu ona ngi muthingiri wa mwiki wothe ni ende kumenya mundu ucio gwetagwo ri no in fact makinya nginya hako makamba kurothia kana mundu ucio tuiguaga kana ucio tuonaga kana ucio tukwirirwo hari we koguo ritwa ri ni ritumite mwiki ikure na njira nene piu tondu nginya wathikiria nginya kindu gitumanwo tuigire hamaina maguru njetera hamaina maguru mwana urire maina tumuiguaga maina tuthi hamaina maguru niwe wikaine ni agutindaga thithe kameme-ini kana me waundu tamace mitandao-ini ni ndimaikagia muno koguo nona kindu giothe gitajwo mwiki no makandajo ngoro ndi hau haya andu a guku itura riri ria mwiki ri makoragwo makuyukitie atia kuona ta riu tha ici kuma riria tukire haha turona ukiaria na andu aingi muno nduhuruka andu makoragwo makuyukitie atia ibakira andu majiyukitie na njira nene tondu nginya ona muthenya mwe njaga kuruta wira ngatindo ngiaria na andu aigua mundu ena gathina fulani no arenda kuona maina maguru mundu ena kaundu no arenda kuona maina maguru koguo ni onoko ni ndiriagira tikibia ri ni ndiriagira igweta halafu gatika muno tondu handu hothe ndathi ni ndikaga na ngaheo gitio kinene muno koguo ni ndi thutha na kuria tuikarĩirĩte njiguaga hemwe mũtongoria ũcio oke mbere na ngatĩĩka haya tunaigua andũ makirehe ngucanio ũhoro wa igie marĩtwa ũkaigua mũndũ nĩ ambirie either nĩ rĩtwa kana nĩ kaũndũ ũkona mũndũ nĩ arathiĩ gũ claim nginya aka claim rights cia rĩtwa rĩu ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wakinya handũ ta rĩngĩ mũkagucanĩria na andũ kana andũ maka benefit na rĩtwa rĩaku without your consent nĩ kũrĩ tondũ njĩraga kwĩrwo mũndũ ũngĩ he mũndũ hingũrĩte na 44 areta maina maguru na nĩ ndathire nginya ho no ndathire na thirikari na tũgĩthiĩ tũgĩkora mũndũ ũcio nĩgetha atwĩre rĩtwa rĩu arutĩte kũ nĩaiguire pore nyingĩ mũno na akiuga ndakũrĩcokera ndagacokera rĩngĩ tondũ endaga etanio na rĩtwa rĩakwa arutage wĩra ta ũcio wakwa akarĩrĩre no rĩu twathire-inĩ wa thirikari rĩtwa rĩ thĩinĩ wa thirikari na gũtirĩ ndũngĩheo rĩtwa rĩu rĩakwa na rĩheo mũndũ ũngĩ koguo nĩ athikanjire tondu nĩ arĩagĩra na akiuga ndagacoke na akĩhoe pore mũno haya kũringana nawe tondu nĩ ũcetorete haha mwĩki mũno nĩ ndĩrona wĩna aruti a wĩra nĩ ndĩrona wĩna wĩra mwega we ũrutaga gũkũ nĩ ũrĩ weciria either kũhingũra branch kũndũ kũngĩ wenderithirie kana wĩke atĩa wĩ extend kawĩra kau gaku ka maina wa magũrũ nĩ gakoretwo na ti gũkorwo nĩ wĩra mũnene by the way nĩ ndonire to ũyũ wa mwĩki nĩ ndenda gũkũria itũra rĩngĩ rĩkorwo harĩa Ruai ũgĩthiĩ harĩa Ruai Girls Ruai Secondary School opposite twina maina maguru hau uguo no ritikire rĩatherema tondũ nĩ rĩerũ na no rĩgũkũra ta gũkũ wow that is very nice nĩ ũkoragwo na fans maingĩ mũno kũrĩa TV-inĩ radio-inĩ tondũ nĩ ũkĩhũraga thimũ mũno no ngũhe kanya kau warĩrie fans maku nĩ ngwĩra fans makwa macambĩki marĩa mothe mangeithagia na nĩ ndĩmageithagia marĩa tũikanagĩra SMS tukageithania nĩ ngũmera pongezi sana ni wapokea salamu zangu kuma kwa shabiki wa munene muno etagwo maina maguru wow what should we expect haha mwiki haha ni ha maina wa maguru mwiki othe mundu to maina wa maguru gutiri undu about mwiki what should we expect from maina wa maguru ku expect kiria kuma kwe maina maundu mega na maundu manene na makuretani na makona igweta tani no nyende twacokia ngatho muno ni gwitikira kwaraniria hamwe na ithui mundu ugwitwo Nyarari kana wina kiuria hau from background yeah wow apart from maguru maina wa maguru andu no meciria ta ringi wendagia o maguru kana uthondekaga o maguru niki wendagia na uguo umerethere uguo okay ni mwekaga muno kunjuria kiuria kiu na ni kiuria kia bata tondu kwenda gukiuria atiriri kaita lorio kiuria kingi tiga kiu ni gucokia njuge handu hana tukanite mawira maingi muno na mawira manene tondu ni ndonire kwihoka wira umwe to wega wira tauma wira mahiguru muno competition igatuika very high yatuka very high hari andu marauma na hari harauma goka kuri ni ri otuka mundu wa mundu no waku no ure marauma na kukora ni mananyihanyia magataho ni mundu ungi ni ndoni ni bataire gutukania mawira maya makome maingi nigetha imuikare ha nyumba iri ingigeka maundu maria mangi yarambiri kwendia indo citagwo iro diesel oil
mafuta ma Blake tuindo tuitu twa gutumirwo ni ngari kuma wenda beria guthondeka baithikiri nigi turaga baithikiri cia nongerora ni nyingi muno iraturirwo baithikiri aha baithikiri ni nyingi ngambire wira wa nduthi guturaga nduthi gwikagira wiro na ke na service na ngima u ngihingura wira wa welding andani tuthaga mirango ya cuma ndichesha cuma gate ichoka ngiga wira wa gas welding gas welding na ne tugikora tukiurutirwo aha kuma u ni tuthondeka battery chargers ni guthondeka batteries from battery to thondeka kuri ithukite tugekira cells kuko handu hane tu mixite twira twingi na ni tukiona akanyamo kanini o hari kindu nike tukurite. Wow. Yes. Ni ndirona wina andu aingi muno ritwa riri Maina wa Maguru ni andu ta igana uguo maririagira ritwa riri ritigitarika andu aria mariagira tondu ungirothirie mwena uria wa barabara no mariagira mundu ukire handu arenda guka mwiki arenda gwikua kaundu no makambe okia ahoe rutha kiwanja giki giakwa ni ndenda kwaria na andu ni ndenda kuga undu no mundu cio no ararira ritwa riu neighbors othe meyaha mundu uga ndiha Maina wa Maguru ona makanga maya mothe urona namba 20 MNK urona rekwira ugo mundu othe akiuga ndiakwira Maina wa Maguru muthi wothe akiuma Nairobi tajiga Maina wa Maguru ku ritwa riri by the part day ni korege gwetete na makiri madungirie mwana kide. Yes. Ginya ma stage ntuthiaga tukona ginya stage mandikite turathi mwiki ginya ha Maina wa Maguru. Undu ucio ukoro uiguaga ate we ukiona kira handu ritwa riaku ni riragwetwo. Ndirikenagira tondu kwaria ma. Tondu ni ndonire aria matarari menya ritwa ni nyendete ritwa rio mundu othe agaikorwo akiri gweta kana ari githikiriria. Ni ndaumira ngiambire gwikira science board. Kona ciothe cia mwiki. Ukima dola ni uramiona ukima jiro ni urariona ukima Kasala ni rwani ona ukiwa handu hothe guti handu hatari signboard yakwa so ritwa riu nirakugucia tondu ritwa rinene kuria ndirikirite rigakuguciriria riakuguciriria ri ukore ni nirenda kumenya mundu uyu nu mundu uyu ahiana atia riu ona kinya mundu nginya utanjuu ni akwenda kwitukira ari kionaga tondu ni ariona na guku kienda ni kwenda kumenya ni apart from mundu ucio umwe taringi wageritie kuhingura wira na ritwa riaku ria Maina wa Maguru ri ni uri wacemania na mundu kana cases cia mundu arenda kuhuthira ritwa riaku taringi gwika undu utaitikiritio ni thirikari taringi ni uri wekora situation tayo ugikweshono undu wa mundu utowe tiga mundu ucio tu na tiga ndambire kwamba kumurugamia mbere ni angiambire gutherema na ritwa riu ito ni ritwa rina igweta tondu ni ararigwa ri iguru rina kinenda gutherema no riu kuma hau hindi athitukire na ngiambire kwira andu ukaigwa mundu Maina no nditanie na nginya ngeina kana ngo neini ukaigwa mundu anenda gwitania na ritwa riu ngendemerire tiriri ritwa riu ri no ritumire kungeithia no ndukaritumire na maundu mangi. Wow. Thengio muno ni gwitikira Thank you. Aigito guka taru ngereka ndwemwe ona ne korona na kedutaga na ni ana kingi by the way mukaka maruta yani henete tari cukuru bado na igio kona mundu agwa ni ndatherema ni akarirwo akamuthomithia no after that akauga tiriri ukona lola kundu ta Kamuru athi kuure akauga ni uraigwa ni anauga ndathomithia ha Maina wa Maguru mwiki nona angi magithii nginya Ngala ndathomithia ha Maina wa Maguru yani ritwa ri ni spreadete kila mahali kogo ono nginduma ni njui ucio ni ndarutaga wira hake na niho nderutire koguo ni maruta nginya maundu mangi na makandehera maundu mega. Wow. Thank you very much. Gwicira tukurikiriria hau ihinda riri no ni tuguthi na mbere na kwaraniria nawe tondu ritwa no rirathi na mbere na gukura andu othe ndigwiciria he mundu toy nginya andu aria maigaraga Nairobi mundu wanathie Kasarani mundu wanaingira mwiki gutire mundu toy mundu gwitwo Maina wa Maguru na taugo urakiona haha tuna mbica yake ya Maina wa Maguru tugacokia ngatho ni nyu murathi na mbere na gutwerorera nie njitagwo Timo Castro na thengio muno mafansi aitu wa Castro Media na Gikuyu Flavor Media na ngamuhoya o ringi angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe ngakuhoya subscribe na uhinya notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa mothe tuma na mundu gwitwo Maina wa Maguru. Until next time, bye bye, tunawapenda sana. Thank you.